Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage White, na ũmũthĩ ngũreheire cia mũndũ ũgwĩtwo kana mũteti ũgwĩtwo Moses Kuria. Rĩu thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũkorwo ena njũkanĩrĩro nyingĩ, nĩ ũndũ wa andũ kuga anga nĩ kũhagũrwo, anga mũndũ ũgwĩtwo mũgathe President William Ruto nĩ ekũmũgarũrũka kana nĩ ekũmũhagũra, Moses Kuria nĩ ehĩtĩte na akauga atĩrĩrĩ, ndegwĩtĩkĩra Deputy President Rigathi wa Gachagua ahagũrwo, kũrĩa augĩte we ndarĩ arĩha ũru na ũru na nĩkĩo oheire Deputy President nĩwe Gachagua. Oho, Kuria ongereire na akauga atĩrĩrĩ, egũthiũrũrũka kĩrĩma nĩguo athomithie andũ othe a kĩrĩma-inĩ marĩa onete, kuona ndegũcoka gwĩka mathabu ma wana ma kũruta andũ kũrĩa amarutĩte, matekũmenya kũrĩa aramatwara. Kũringana na Kuria, gũtirĩ wĩra marutĩire a Kenya, kuona matũraga mbara itarathira. Rĩu ũguo nĩguo Moses Kuria arĩkĩtie kuga, na ũndũ ũyũ ũgatũma Akenya aingĩ amwe magakenio nĩ ndeto ĩno, makamwĩra atĩrĩrĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Michael Kiambũri, augĩte atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũkwendete Moses Kuria, nyitĩrĩra njamba ĩno ya Mount Kenya. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Naomi _ akauga atĩrĩrĩ, Moses Kuria, you are always blabbing but doing nothing. Wacha tuone kitu kwenye utampeleka. Na icio nĩcio ndeto iria tuma nacio mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkũrie ũhote gũ subscribe na ũhote gũ follow, na ũngĩhota biũ ũhote gũ share video ĩno itũ na nĩ tũgũkena.